ya Ruto madhira Kenya kwanza kura kaunti ya Nyeri. Gavana Kimemia ni oreti kudishia atumia kumunyita baru agitetera gituo giake na Jubilee. IBC ugete ni rathuria ndeto iria irerwo cia wedia wa ifade matũra-inĩ ma Gatũndũ ya mũhuro. Cia mwanya muno makiria oro haria ugekorwo wiroreire ino ni ceceni ya Inoro TV ciarite wega thaa mugwanja maya ni mathaa ma mieraho mathaa ma kumenyithia maria tukuhaririirie njitagwo Ken wa Kuraya. Ikundi itiganite cia atumia guku bururi-ini rungu rwa gikundi kia Million Women for Mother ni ciambiriirie kambeini ya kuingira mucii kwa mucii kuha aikia akura magathura Raila Odinga na Martha Wangari wa Karua. Kambeini ino ihurirwo Shafi Ndendero kaunti-ini ya Kiambu igitwarithio na mbere Nyeri na Ikuru Meru Homabay na kaunti-ini mirongo iri cia bururi igitwarithio na mbere nginyagia kuri ehitukiri ari njira ya gutigirira ati ndumiriri ya Raila Amolo Odinga na Martha Wangari wa Karua ni ataba tushwa tuothe twa bururi. Hata kwangu walikuwa wamekuja. Tumete Million Women for Mother Movement. Ni kikundi ya wamama. Atumia aria metikite na kiongozi mzuri, uongozi mzuri. Itokete twededero muthe, tukete gusharia utongoria mwega. Tureka do tia do the mauta guthirari kana rari cisho mona TV ni tisho the ikinyagira do haria mari rithe twigaterutire omuthe toke tusharia do haria mari tukimaragiria tuhakikishe mweri kenda ni makaimira ku vote na ni mefagete na ni mara o mundu ni aramenya haria agathie ku vote na he andu aria afagete kwaraniria nao othe makaimira ku vote. Andu ni mahe azimio tondu muthuri ucio ni ahuranite muno kuma tene ni mundu koretwo akihuranira wiathi wa kuma yuthi nikio muthi uturahota kwaria uguo turaria guku na ni turahoya andu mamuikirie kura mari yothe tumuhe a chance tondu no yo takoretwo thiini wa thirikari andu aya angi othe marahoya kura ni mari kuo na ni meranire ciraniro na ikaga gukinyanira tuhe uyu utare wakona kamweke tumuhe kamweke kageni tugie na mwanzo mpya ni mwega muno initiative ino ya atumia na andu aya marathiururuka guku andu ni mathie nyumba kwa nyumba mahoe kura nigetha mahote gutariria tondu andu ingĩ no makorwo mataranyita uria kwaguo no ko ugithie tofauti mathi makiraga andu tofauti ya azimio na ciama ici ingĩ ciothe Nguagira haha Ndendero na ingiuga guo andu mathi makingiraga mĩciĩ gwetha kura ni ingiuga ti ũru tondu bururi witu twina uhuru kwa uhuru ucio no rametĩkĩria maingire mĩciĩ magetheka kiria kura. Muteithia wa William Ruto na mũmbunge wa Mathira Rigathi wa Gachagua ni acokete kaunti-ini ya Nyeri kuria aratuikania matura matiganite akimathira ngwataniro yao kura na kuria muingi ukaumira kwa wingi kumathura tariki 9 mweri ukite wa kanana. Gachagua akiuria aikari a Nyeri guthura atongoria othe a kiama kia UDA. Aya, nitoiguithania andu aitu andu acaka nitoiguithania ni muguthura William Ruto na Rigathi wa Gachagua ona ni ndikiarie mundu wa Ngai ndikwiaria andu acaka ndamuhoya wira ndinyihitie ndamuria na gitio andu a nyumba itu ai wira nyandikai nduike ndungata yanyu ndimutungate nduike kademo ka William Ruto ndimukwa wira wapi kura Rigathi Gachagua kura cia Rigathi Ruto nimukunyitirira maitu ndamutimia cio Deputy President andu aya nio mendagia matunda kiganjo ni maingatirwo andu aya nio maina M-Pesa kiganjo ni maingatirwo
Andu aya nio mahuraga mbica Kenya Police College ne maigatirwo wacoka utucokeria andu aitu kuria niguo kana tiguo ugacoka deputy president ori oyana ugatunengera karori kamwe kandu anyiri kana tiguo githa utiega ciana cito igathie kuria iria tuthomithitie igathoma wega tie thikå kenda gå thiä gä thurano-inä ciäko cia andå kå henererio media ibandä ciao nä ithiäte na mbere kwä yumä ria icigo-inä imwe ta gatå ya må hå ro kauntä-inä ya Kiambu nä ciäko commission ya IEBC ĩkũmithä tie na njä ra nene gå kwä kä ranä ra gå kinyärana na arä a magä korwo magä ka guo kuona nä må garå na watho nä guo moerwo makinya marumu ma kä watho Gĩikaro-inĩ kĩrĩa kĩharĩrĩirio nĩ abitha wa ABC gĩcigo-inĩ gĩa Gatũndũ ya mũhuro gĩa gũthomithia ahũranĩri a iturwa ngũrani ũhoro wa gĩthurano nĩkuo ũhoro wa andũ kwendia ibandĩ wĩyumĩrĩtie gũgĩtuĩka nĩ ũrekĩka gũkũ na especially gũkũ gwitũ Gatũndũ nĩ kũrĩ andũ magũrĩte ona some areas like in Kahũgũ-inĩ na magũra ibandĩ icio ũndũ ũcio nĩ very notorious thing na ndĩraimagine mũndũ ta ũcio ũkĩendetie kĩbandĩ ndakathurana nĩ ainĩtwo right yake ya gũthurana na eima right yake ya gũthurana ũtongoria wa mĩaka 5 nĩ ciĩko ikomithĩtio na njĩra nene nĩ atongoria ya gĩcigo gĩkĩ rĩrĩ commission ya ABC ĩranĩire gũkinyana na arĩa maracitwarithia nĩguo matacũkĩrio ikinya ndiũkumithie na njuge IBC o hamwe na office ya DCI meke ũthuthuria wa maũndũ macio makinyire gĩtina kĩa ũhoro ũcio nĩgetha andũ arĩa magĩkorwo magĩka ũguo rĩ maheo disciplinary area yagĩrĩire. The same rumor is with the investigative authorities and they are working on it. It's an offense. It's an election offense. You are not supposed to buy IDs. There are some people who are going around in a few areas buying IDs from voters. That information we have passed over to the Inspector General of Police and action will be taken on those individuals who are going around buying IDs from Kenyans who are registered voters. We appeal to Kenyans, please don't sell the ID, don't sell your right, your democratic right and constitutional right to vote. No na maũndũ maya magĩthiaga na mbere IEBC ĩranĩire atĩ nĩ ĩgathĩkĩte mĩtaratara mĩrũmu ya gũtigĩrĩra gĩthurano nĩ gĩgakinyanĩrio na njĩra ya waragania makiuga gũtirĩ hĩndĩ ibandĩ ici ingĩkinya kũhũthĩrwo gĩthurano-inĩ kũringana na system iria twaririe ũhoro wacio ndigwĩciria arĩa maragũra ibandĩ tondũ mekuo ndigwĩciria rita rĩrĩ nĩ magũkorwo magĩtũhĩngĩca kana makorwo makĩhũthĩra ibandĩ icio gũkorwo makĩhũthĩra ungumania wa kũiya kura kũrerĩkana atĩ andũ maraheo mũigana wa ciringi 2,000 maneana ibandĩ ciao magacokerio thutha wa gĩthurano arĩa mekorete mũtego-inĩ ũyũ magĩtarwo metie ibandĩ ciao atongoria aya makiuga nĩ meharĩirie kũmateithĩrĩria ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi. Gavana wa Nyandarua Francis Kimemia nĩ atwarithĩtie kambĩini ciake na mbere kuha mũingĩ kũnyita mbaru mĩto yake agĩtetera gĩturwa kĩu na kĩama kĩa Jubilee. Kimemia acokanĩrĩirie atongoria ikundi cia atumia kũrĩa amathingatĩte kũmũteithia kũmatha kura gũkũ agĩtarĩria tabarĩra imwe ĩrĩa ahotete gũkinyanĩria na kwĩranĩra. Gavana Kimemia augĩte thengia ngucanio cia atongoria iria ikoretwo ikĩgũmĩra thirikari yake kũrĩ na tabarĩra nyingĩ cingĩkinyanĩirio ona gũtuĩka augĩte kũrĩ ona moguni mangĩ mahotete kũmatha. Tukĩkĩte maũndũ maita merĩ macio twĩkĩte tĩarĩ mbara ĩkoretwo ĩkuo rĩu kĩrĩa ngwenda tũrĩkomenti twĩke kangwenda kũmũpasuĩti twĩke atumia ũyĩ ngwenda kũmũpasuĩti tũngĩaga structure twathondeka tuona kũrĩa twaria Badeka, twende kura tucoke tũrĩkie nĩ ngacoka wabici njohi atumia kĩmathirĩku. Akĩaria arĩ wodi-inĩ ya Wanjohi kũrĩa acemanĩtie na atongoria ikundi cia atumia, Kimemia eranĩire gũthugunda mĩbango ya gũcokanĩrĩria ikundi cia atumia iria igũteithia gũthondekwo kwa mĩtaratara ya kwarahũra tabarĩra iria makoragwo nacio cia ũkũria. Yothe ũguo mũthondeki structure ũrathondekete ũguo na itukane na structure ingĩ cia atumia nĩguo kũrĩ ingĩ cia atumia ciĩ gũkũ gwĩcikagwo ũũ igĩgetwo ũũ na itũ gũtirĩ mũndũ tũrahũra ciothe nĩ citũ no tũkorwo twĩna kĩndũ kĩmwe rĩu kĩhota gũteithia atumia kaunti ndĩrauga nĩ ndeka milioni 10 kana milioni 20 cia trade fund ĩyo atumia mathiĩ makombanĩre
wanaingi kumenga beisho muthi mukobandire inyui mujokagirie besha orĩtie atumia kũmũteithĩrĩria kũmatha kura iria kũmũhotithia gũthurwo rĩngĩ ta gavana itemi-inĩ rĩa gũkinyanĩria mĩtaratara ĩrĩa akoretwo akĩarĩra ya kwarahũra ũtonga wa kaunti ĩyo ya Nyandarua. Mũtumia wake na atongoria angĩ meranĩire gũthiĩ nyũmba kwa nyũmba kuha aikia a kura kũnyita mbaru gavana Kimemia nĩguo athurwo itĩna rĩa kerĩ. Kimemia Women Brigade officially launched. Mũcemanio ũcio no ũhũthĩkĩte kũrugũria gĩkundi gĩa atumia kĩretwo Kimemia Women Brigade kĩrĩa gĩgũkorwo gĩgĩtongoria mĩhang'o ya kũmathĩra Kimemia kura matũra mothe ma Nyandarua rĩrĩ itigarĩte o thikũ kenda tu gĩthurano kĩnene gĩtabanio. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. President na kiama kiagano David Mwaure Waihiga ni atwarithitie kambeni ciake kaunti-ini ya Meru au magaretio ni mutirithia wake Ruth Mushero. Mwaure ataririe muigi mitaratara iria mafagite ya kuhurana na ugumania oro hamwe na gucokia besha muigi iria augite ciugumanitio na kuhithwo mabũrũri-inĩ ma nanja akiuga besha ici ni ikahuthika gukinyanĩria tabarĩra ngũrani cia kũguna muigi. Mmewekwa huko nje, mmenisikia? Na mimi ndiye tu rais ambaye ninasema mimi nataka mnichague nilete utajiri wetu. Mimi ndiye hata nahusisha katika serikali yangu, nitahusisha dini zote. Sio ni jambo mzuri? Viongozi wa kidini wakifanya kazi ya serikali, mapastors, hata walipo na serikali, kwa mfano kuunganisha doa ama kuzika watu, si ndio? Lazima sasa tuangalie pia wanarika pia waweze kuparticipate kwa attendance, tuangalie makazi, wanarika waache kukaa town bila kazi, na hii Kenya iko na doo, si ndio? Akiwa na wenzake Ruth Mushero tunakumbusha tugithie na mbere kwaga kihariro uhoro-ini wa kuonana kimwiri andu ethĩ kureganyuka o ũndũ ũmwe na waganu nĩ imwe cia itũmi cia kuongerereka kwa HIV na AIDS o ũndũ ũmwe na airĩtu a mĩaka mĩnini gũkorwo makĩohanda. Nĩkĩo honge cia thirikari inyitanĩire na ikundi itarĩ cia gĩthirikari ciambĩrĩirie kambeni ya kũgitĩra mũingĩ kumana na maũndũ maya ta ũrĩa mwandĩki witũ Charles Gĩkuga Kariuki aratarĩria. Mitugo ya airetu anini kuhanda, ciana kohamwo kimwiri na mitugo miuru gatagati ka andu agima nikuo gutumite murimu wa HIV AIDS gukorwo ugitamba na gikiro kinene. Watoto ambao tunajua wako katika hali ya kujiuza mwili na ndio inawakuwa exposed sasa kupata HIV is 7,592 adolescent girls. Hao ni wasichana peke yake between 15 and 19. Na hapa Kiambu mwaka uliopita tulikuwa na cases 16,476 ya GBV, na hiyo imeongezeka by 91%. Mwandiki mukaru ministry-ini ya ugima wa mwiri Susan Mochache augete thirikari ni irahuthira mbeca nyingi kugura dawa iria ihuthagirwo ni aria mari na HIV na AIDS o mwaka, undu uria utumite ministry ino riu kwanjiriria kampeni ya kugiririria gutamba kwa murimu uyu. Sasa kaunti hii ya Kiambu huu mwaka uliopita kama serikali tumetumia 540 million. Tunapoangalia mzigo huu kwa kaunti zingine, Nairobi peke yake tunatumia bilioni 2.5
3 billion to take care of issues of HIV. Ukiangalia Kisumu bilioni 1.8. Ukienda Mombasa 690 million. Aria makoragwo merutĩire gũteithia ũheani-inĩ wa motungata ma ũgima wa mwĩrĩ matũũra-inĩ nĩ mongereirwo wĩra wa kũgeria kũhũrana na ciĩko cia ciana kũhahamwo kĩmwĩrĩ, kwarĩria na gũthomithia mũingĩ maũndũ megiĩ gĩthomo gĩa kuonana kĩmwĩrĩ nĩguo kũgitĩra airĩtu anini kuoha nda. Health volunteers aria mathiĩte na mbere gũthomithia community kũrĩa mĩciĩ-inĩ ũhoro ũkoniĩ mũrimũ ũyũ na ũrĩa mũndũ agĩrĩirwo kwĩgitĩra. Mangĩoya mataro maya na magerie kũnyihia mũrimũ ũyũ gũka thĩinĩ wa andũ aitũ, kwanja andũ aya nini agataga ka mĩaka 10 na mĩaka 19 kana kinya mĩaka 24 arĩa twĩtaga adolescent, nĩ mathirikari nĩ kũhonokia mbeca nyingĩ iria ingĩhũthĩrwo na maũndũ mangĩ ma maendeleo thĩinĩ wa bũrũri. Mothe kenda nĩ gũtigĩrĩra kũrĩ na ndawa cia kũigana kũrĩ arĩa marĩ na HIV na AIDS, naguo mũingĩ ũkĩũria kwĩyumagĩria kaingĩ gũthimwo nĩguo kwĩmenya. If there is anything we can do to stop a young person from getting HIV, let us do it, because even treating adolescents, you even require a program again. You have to talk to them. Parents are frustrated. You have to make sure they take their drugs daily, and sometimes they throw away those drugs. So that is really a big challenge. And if you look at those deaths, most of them are from those younger people. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Na gĩtĩo ndĩra gũkwĩhoya ũnjĩtĩkĩrie twambe tũhũmũke hanini tũgĩcokereria tũrore mangĩ maingĩ. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure tu. Earn instantly with *487*2#. Dial *487*2# now. Come down in a dance hall in a Kubama, let us know how you're feeling. We asked Kenyan women to tell us what they look for in a lotion. Warembo, ni nini muhimu kwenu mnaponunua body lotions? Smoothness, scent, glow. Leo tunaweka kwenye jaribio body lotion ya bei ghali na ya bei nafuu. Ungenunua gani? Ina transform dry skin kuwa deeply nourished na smoothen. Na fragrance nayo. Wacha tu. Why pay more? Nunua nice and lovely body lotion. Ni bora zaidi kwa bei nafuu. It's just nicer and lovelier. Chagua Kenya's #1 body lotion. Wina broti wendaga gwaka nyumba cia ũikaro ona kana cia gũkomborithia handũ o hothe bũrũri-inĩ wa Kenya, ona kana nyumba wanjirie gwaka ũkiremererwo nĩ kũrĩkia. Bomalink Concepts tũrakũrũgamĩrĩra thogora wothe wa kũrũgamia mwako ũrĩa wĩriragĩria broti-inĩ yaku. Twarĩkia mwako tũrekage ũingĩre nyumba ũkarĩha o kahora nginyagia ũkarĩkia. Nacio cia gũkomborithia tũtigagĩrĩra nĩcio na akombori, tũkagayana mbia iria ĩraingĩria twarĩkia kwĩrĩha, tũgagũtigĩra nyumba yaku ĩkũrehagĩre mbeca. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria tũcerere Shop Center thutha wa Muthaiga Golf Club, Wamboi Road, kana ũtũhũrĩre thimũ kũgerera 0740-181818 kana 0711-676767. Bomalink Concepts. Dream it. Own it. Kazi ni kazi. Yelele mama. Kiambu no tũhote kũnyitana ithuothe. Muriega aikari a Kiambu, haritwa ni Wainaina Wanjangu, ndugamite giti kia gavana Kiambu County, ta independent candidate ruri rwakwa ni helmet. Pinda riri reke ituherie usiasa na ungumania Kiambu, twikire utongoria na uruti wa wira. Hapa kazi tu rathimoi. Madeginya igoro na Wainaina aterere mwathiko kotoi kuria ma investor mothe morire ni keno marua duo college kuria dag mamaruguritie mugunda mweru he
nie ndiragetigwo utikore ona tutinania ndagika 10 na tirini uria mutune goko nä kuo ngå gwätagwo Makutano Prime Garden na gå menye broti nä 50 by 100 na tiga guo mbei nä macucangä te to thaa ici nä 295 na no å rä he 50 icio ingä å rä he kahora kahora na nä kä kä må theo nyitä te ndå tige tarehe ndä muonie gå kå tå tirä itherå ici nä taitå tanyita ciana cia å kamå ria ndagima makä gaga mä gå nda mwarä kå kumbe ä tigä tie o tå ranjiba reke ndä tha ici aca mahå rä re thimå ndagima nä kuga na gwä ka ĩni Njĩtagwo Mary Lincoln, mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani. No ngĩenda rwĩmbo rũrũ rũtuĩke ta rũgambi thimũ-inĩ yaku, ũkũhihinya *860*411#. Werũ ũcio ũragerera no Ngai ũngĩkũruta. Na ũririkane Inooro nĩ mũciĩ wa aini othe. Mũrĩega andũ aitũ, nĩ George Waciuri woka haha kũmũcokeria ngatho muno muno andũ arĩa magũrĩte mũgũnda ũyũ witũ wĩ Nanyuki ũrĩa twĩtaga the Great Oasis Nanyuki. Mũgũnda ũyũ mũraũgũrire nayo na nĩtũracokeria Mwathani ngatho tondũ rĩu title nĩ ciumĩte. We wĩgũrire Nanyuki nĩ ũgũkena. Bara ĩno ũrona haha nĩyo ĩrekĩrwo rami nĩ thirikari, nĩyo ĩtagwo Nanyuki Rumuruti Road. Nĩ tũthondekete mabara maya mothe tũgekĩra maramu, tũgekĩra marking fence, no ũgũre ĩka 5, no ũgũre ĩka 10, no ũgũre ĩka 2, no ũgũre ĩka nĩgetha nawe ũkĩgĩre kĩndũ mũciĩ wa Nanyuki. Oregi na gĩtĩo tũgakwamũkĩra mĩtambo-inĩ ya Inooro TV na rĩu tũgĩthiĩ na mbere arutwo arĩa marĩkia mathomo mao na kũgacĩra mĩtũrĩre-inĩ nĩ morĩtio gũcokaga mathukuru-inĩ marĩa mathomeire nĩguo kwarĩrĩria na kũmĩrĩria arutwo nao makona bata wa gwĩkĩra kĩo mathomo-inĩ mao. Mĩario ĩno ĩheanĩtwo nĩ mũrutani mũnene thukuru-inĩ wa airĩtu a Karoti kaunti-inĩ ya Kirinyaga hĩndĩ ya mũthenya wa gĩthomo, akiuga gũcoka kwa arutwo a tene thukuru-inĩ iria mathomagĩra nĩ ikinya rĩteithĩtie kwambatĩria maumĩrĩra ma igeranio. Boni Thuku niwe ũratarĩria. Arutwo aciari na arutani thukuru-inĩ wa airĩtu wa Karoti ũrĩa ũrĩ mwena wa Mwea mamũkĩrĩte na gĩkeno mbathi njerũ ĩrĩa matugĩtwo nayo nĩ arutwo arĩa mathomagĩra thukuru-inĩ ũtene. Mbathi ĩno ĩrĩa ĩheanĩtwo hĩndĩ ya mũthĩ wa gĩthomo nĩguo gũkũngũĩra maumĩrĩra mega ma kĩgeranio kĩa KCSE mwaka mũhetũku na kũrĩa thukuru ũyũ wahotire gũtwara airĩtu 110 ma university. Na arua tũcemanĩtie aja no ntũbwa gũ celebrate results cia 2021 na aratombire kuikia na 110 igana rĩmwe rĩa 10 university nĩkĩo stakeholders ba Karoti pare aja na arua gũ celebrate results iu. Yurete Riongo nĩwe mũrutani mũnene thukuru-inĩ ũyũ na hinyĩrĩirie arutwo arĩa marĩkia mathomo mao na kũgacĩra mĩtũrĩre-inĩ gũcokaga mathukuru-inĩ marĩa mathomire na kũnyita itemi gũteithĩrĩria arutwo na kũmarĩria. Betĩkĩre gũcoka Karoti peje ba encourage arĩ baba nĩkenda tũkomba kũrita bangi baba ingĩ bagũsavu nthĩgũrũ ĩjĩ yetu ya Kenya na kinya the world at large. Kũringana na Rũcirĩtũ wa Njirũ mwene ũrĩa warutwo mathomeire thukuru-inĩ ũyũ na ũrĩa wikaraga Rũraya, augĩte atĩ kwaranĩria na arutwo aya na kũmenya mathĩna marĩa mageragĩra na kũmomereria nĩ ũndũ ũrĩa ũkoragwo ũkĩmateithĩrĩria. O kĩrĩa kĩnini mũndũ enakĩo ona kũbaka rangi irathi igĩrĩ kana ku upgrade ra kĩrathi kĩmwe na deski kana ona gũtwara girls ga trip bandũ taka home science wenda kumatoroka matwara kindu ta safari park uguma gatinda ko makiona buria service ciekagwa. I think eritu no ma appreciate whatever small you have ono kaleta tumuberethi wa mai kana magurire ndeire miru imwe ya ng'ombe cieria riao. I think eritu no ma appreciate. Leo thukuru ũyũ wamũkĩrĩte mbathi njerũ kuma kũrĩ arutwo aya arĩa mathomeire thukuru-inĩ ũyũ na nĩ gũteithĩrĩria gũtwara airĩtu thabarĩ-inĩ cia mathomo na mathako. Tukaigua tukenete muno nontu riria tuona mbasi ĩjĩ Scania 67 seater ari baba bakomba kumagaraga bageta micethone
ndwembone kushindana drama na mantu jange ja mainge na skuru nyingi neka bekira esteem kuigua be na gekeno. I'll call upon old girls moke sukuru kwe gukoragwa na kiti ya gutethia ni makorwo part of this kiti nigu headmistress abote gukorwa agi support eritu na tuindo turia tu essentials turia girls ingibatara tondu eritu maga tuindo tu mekuthi kwetha indo cicu na njira cingi na nigu turageria guzuia. Thukuru wa Iretu wa Karoti ni umwe wa mathukuru maria mari ngumo kaunti-ini ya Kirinyaga, kuona ati andu aria me ngumo guku bururi-ini ta Martha Wangari wa Karua mathomeire guku. Handu-ini ha Inooro TV kuma kaunti-ini ya Kirinyaga, njitagwo Gavana wa Murang'a uria nowe mutongoria wa kiama kia Usawa ni ateteire itua riake ria kunyitanira na mwaho wa Azimio, akiuga arikinyaniirie na muoroto wa gutigirira kioneki giake kuri muingi wa bururi gitino rirathi. Akiariria ariki a mohoro wa iria augite kuingira mwaho-ini wa Azimio ti kuga ati kiama giake kia Usawa ni kimeretio, no ati no wira mararutithania. Yule mmoja tu ambaye nipigia simu akaniuliza kwa nini nafanya nini, inafanyika nini, ni huyo mzee ambaye watu wengine wanamshukia, anaitwa baba. Akaniambia yeye amewekewa vikwazo nyingi katika maisha yake ya kisiasa. Amefungwa, ameteswa, amedhulumiwa na amepitia mambo kwa miaka na miaka. Hata mimi nikiwa kijana mdogo. Akaniambia, gavana, nimeona kazi yako kwa miaka 10. Usikufe moyo. Safari yako ya kisiasa haiwezi katishwa na mtu mmoja. Mungu ndiye ambaye anakuwa amechola plan na glove ya mtu. Nikamwambia mimi kwa sababu nimedhulumiwa, mimi nataka kutengeneza kikosi cha kukataa resistance movement ya Usawa. Akaniambia hata yamepitia hiyo njia, lakini angeniomba wakati huu nisifanye hivyo kwa sababu yeye ana nafasi. Tunaweza shirikiana na yeye na ile maono yangu ambayo nilikuwa nataka kutekeleza kupitia kwa kupigania urais, atayaweka pamoja na maono ya Azimio. Akaniambia Usawa na Azimio zinaweza shikana, sio ati Azimio imemezwa na Usawa, kwa sababu lengo ni moja, tunaweza shikana. Nikamwambia miradi yangu moja ni one home one cow, na nikamwambia kama utachukua hiyo ili tuwasaidie wale wakulima wadogo, kwa sababu ni pesa tunakozanga katika kaunti, ili wale wakulima wanyonge wadogo ambao wanatoka eneo ambazo zinawekwa mifugo na hasa mifugo ya maziwa, kila nyumba serikali iwe na mpangilio. Nikaona hapo ndipo mwelekeo iko, na nikamwambia mimi lazima basi hata mimi nipate sehemu katika serikali kuu. Mimi ni gavana wa muhula miwili, kama vile Waparanya kule, kama vile kule Joho. Sisi tukishikana na akina Waparanya na Joho, mimi anipatie wizara, mimi nitaizukuma na ule ujuzi ambao nimepata hapa, ule ujuzi ambao Joho amepata, ule ujuzi ambao Waparanya amepata, tukikuzanyisha sasa katika serikali kuu, ni sisi tunajua ni kile ambacho kinamuumiza mwananchi katika serikali za mashinani. Tukipeleka kule katika national na kina Charity Ngilu na wengine, hii Kenya itabadilika. Na tugethie na mbere ni ati aikari a itura ria Malti county-ini ya Isiolo ni mekugunika na tafarira ya mai o uria utanyitwo kumaura mitungi kuma ng'ong'o-ini na kumanyihiria ng'endo ndaya cia gucaria mai. Tafarira ino ya Malti Kolbesa rugoretio ni thirikari ina muoroto wa kuhuthiria aikari thafari ndaya makiria riria ng'aragu yakiririe matura-ini mamwe ma county yo na kugi bururi-ini. Kurugurio gwa tafarira eno gutanyitwo kuguna makiria ma andu 8,000 kuma matura ma Mata, Arba, Lige, Salenti na Kolbesa hamwe na mathukuru 6. Tafarira ni gioka kumanyota na kumaninira kigiriko kiria makoretwo nakio. Zaidi ya watu 8,000 chairman, zaidi ya watu 8,000 watafaidika kwa huu mradi. Sijaongeza mambo ya mifugo. Wananchi wenyewe wale wako katika sehemu hii 8,000
wako na watafaidika kwa hii maji maisha na milele. Akiaria hindi ya mihango ya kuruguria tafarire yo, muteithiriria wa minister wa utungata wa muingi Abdul Bahari augite tafarire yo iria kinyanirio nyitanirine na ruhonge rwa kurwa na ng'aragu NDMA, thirikari ya kaunti ya Isiolo hamwe na muingi wa gicigo kiu uhuthirite makiria ma shilingi milioni 96.7 kumikinyaniria. Hii ni mabadiliko kubwa sana katika sehemu hii, na tunashukuru Mwenyezi Mungu, tunashukuru serikali pia ya Uhuru Muigai Kenyatta ambaye imetupa hii fursa ya kufanya hii kazi. Kwa issue ya water tracking, all the dry seasons we are incurring a lot of expenditure kwa maneno ya water tracking. Na hii maji kufika hapa sasa, it has even relieved the county governments, kwa sababu hiyo maneno ya water tracking sasa hii area imeisha. Naona hata kwa sura za watu isipokuwa pengine kwa sababu ya hii jalali watu wako na furaha sana kwa sababu wamepata maji, wakina mama wako na furaha zaidi. Augite atumia na iritu kuma gicigo kiu riu ni mauritu mitungi ng'ong'o na matiri fataraga guthie ng'endo ndaya gwetha mai. Riu muingi uyu ni ugite na mweke wa gukinyirwo ni mai matheru ma kuhuthira micini na kumaninira ugwati wa kunyitwo ni mirimu iria yumanaga na unyui wa mai ma giko. Muikariri giti wa NDMA Rafael Nzomo ugite ruhonge ruru rwa kurwa na ng'aragu ni ruhotete gukinyaniria tafarire itiganite cia kung'ethanira na thina uyu rukihuthira makiria ma shilingi milioni 3.3 icigo-ini iria igumagirwo ni riũa inene mwena ucio wa rũgongo rwa bururi. In the last 2 years alone, NDMA has supported the implementation of water-related interventions worth 330 million. This is alongside other interventions to mitigate effects of drought. Aikari a gicigo giki ni magathiririe tafarire ici makiuga ciukite kumaguna na kumahatura mathina maria makoretwo namo. Handu-ini ha ceceni ya Inoro TV njitagwo Peter Mwangi. We didn't know that Eva was admiring him secretly. Sometimes I tend to believe that my love is itosha msichana moja. And naturally I was born a polygamous person. 3 of us, we are enough for him. We are not going to allow him to bring another one. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Muri arata Ngai mugika uria amwathite. Ngai akoiga wona mwageria na mwaruta icunje cianyu ningomukomera cianangi. Wihoke Ngai, Ngai niendete ngoro imwihokaga yothe. Meciria maku ri ta marehe kwe Ngai, wone Ngai agikurathima. Kiumia giukite tariki 31 wa mugwanja mwaka uyu ni tururumuke hamwe na tuinikiririe mweri uyu na ngatho. Jehova Ngai wa Israeli ni akumira na ni akuonekana tondu twa mathothio wake ni ayumiragia kuri andu ake. Wambiriria thaa 1 nginya thaa 2 cia rucini, nyitanira na Reverend Esther Kafiro kuma kanitha wa Emmanuel Favored Ministries Kamuru, nake Pastor Daniel Gitahi kuma kanitha wa CFF Donholm atutaurire maandiko ma Ngai kuma thaa 3 nginya thaa 4, nake Bishop Michael Aderi kuma kanitha wa CFF Kiambu atuhe kirigiriro kwambiriria thaa 5 nginya thaa 6 cia miaraho. Ndukahĩtũkwo nĩ tabarĩra ici cia mwanya thĩinĩ wa Inoro TV. Yukana brought ya 50 by 100 na thogora wa shilingi 230 wagura cash wigwatire discount ya 20,000 Kenya shillings. Ne project ya Golden Dreams Land and Properties Limited iria Masinga dakika 15 tukuma Matu Town na mita 800 kuma Masinga Town. Thogora wa installment ni shilingi 250 urihe deposit ya shilingi 50 balance uriki na miri 3. Oho wigwatire brought thini wa Malindi Precious Gardens brought ya 50 by 100 urio girima wake holiday home ona kana residential. Thogora ni shilingi 120 ukabuku na shilingi 35 hau ukegwatire mweke wa guthina gucoka na ndege. Uhoro makeria hura thimu 0718004455 kana ucere wa Fishiro Town BD House Grofaya gatatu. Golden Dreams Land and Properties Limited, your home, your comfort.
Nyeri wetereri wa miaka 10 mukinyu tuthure ndagitari thwa mathenge niwe wa nguko tuike governor thibitari stikanage dawa Nyeri ihure iganda anakeneritwo the mandiko mawira kugie na men funds mai makunyona maurimi brands cia goro ta Nyeri coffee Nyeri tea itongoro hamwe na indo iria turi magacie ko variation mwedi wa Nyeri wothe otete aciari no tendaga itheru na maisha ma ciana citu arathugura wa nguku guothe Nyeri turathugura wa nguku Ando aito a Nyeri thurai tuthondeke utonga witu wa Nyeri na nguku. Kabuni ya Roiro Mabati Factory nĩ ĩmwe ya thondeki njũru a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku tucerere showroom-inĩ itũ mwena wa Roiro town na no tucerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.roiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩ ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Ni urenda kwamukira title deed thutha wa thikũ 45 Nestrock Developers mena broti mwigana wa an 8th acre kodo prime koria Kilimambogo phase 5 sie kodo kwega guthiu na mbere kwina cukuru mathibitari mai na thitima na ni ndagika 30 kuma Thika town wina ngari thogora ni 315 wagura cash kana 330 wagura na installments gwa kahinda ka mieri 6 marihi maya ni hamwe na title deed site visit ni o muthenya tiga muthenya wa kiumia. Kwa uhoro makiria tuma SMS Kugo plot kuri 23959 kana umahurire thimo namba 0700343434. Nestrock Developers, service you deserve, people you trust. Amukira ngeithi ciakwa ni kuri ihinda ri itheru na kahindi meruka. Ihinda ni ikinyu andu aitu niguo tuthondeke muturire witu. He maundu maingi muno mekitwo ni thirikari iria riho maria tungienda mathie na mbere na mamwe twende kumarugamirira wega. Tariki 9 mweri wa kanana ndirakuheana gitio ukeyumiria tene ukirie muru wa maitu wanyu ucarie murata kanini na kanene tumagare tugaikie kura. Form ni baba na mama, inawezekana. Origi tukakwamukira na tugethi na mbere ngwatanĩro ya Kenya Kwanza nitwarite kabeini cia mwena wa Garissa, Kitui hamwe na mwena wa Machakos kuha aikia kura county icio ithatu aria meandikithitie na commission ya ithurano gũkũ bũrũri-inĩ. Kwa ihinda rĩrĩ munini wa President William Ruto nĩeregereirwo gwikinyia taũni-inĩ ya Kitui na rĩu kwa ihinda rĩrĩ twambe tunyitanĩre na mwandĩki witũ wa mohoro Jega wa Wambui atũtarĩrie ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Jega. Tutaririe uria guikarite mwana ucio. Thĩinĩ wa county ya Kitui, thĩinĩ wa county ya Kitui kuria aikari gũkũ metereire munini wa president akorwo agikinya, no kwa ihinda rĩrĩ nĩ rĩndĩ akorwo akĩrĩkia mũcemanio kuria county ya Garissa, tauni ya Garissa, na kuma kũu egũkorwo agĩthiĩ nginyagia tauni ya Mwingi thĩinĩ wa gĩcigo gĩa ũmbunge kĩa Mwingi gũkũ county ya Kitui, na auma kũu nĩguo egũkorwo agĩũka rĩu ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia gũkũ tauni ya Kitui.
akenyitwo mbaru ni atongoria matiganite kuma county no matongoretio ni Jonathan Mweke uria urarugama giturwa kia governor na tigiti wa kiama kia UDA kihitaitaniro kiria kiguciriirie bitika hiu gatagati gake na Julius Malombe uria urarugama na kiama kia Wiper ro na David Musila uria urarugama na kiama kia Jubilee. Leo kwa ihinda riri munini wa president erigirwo gukorwo agikinyia guku county kana guku town ya Kitui nituonete hau kabere icera-ini riake guku akoretwo akirira aikari gukorwo akirehe kihonia kia mathina ma mai oro ndumwe na ciraniro ciigi uria egukorwo hihi akiriukia urimi thini wa county ici cio kambaini na muthenya wa muthi hihi nicokorwo tukirora na kinyi maundu maria ukorwo akirira aikari kuona ati hau kabere ni akoretwo ona akiuga na akiuria aikari kuma icigo ciothe cia ubunge 8 kuma county no ya Kitui aria mena kura kuma 500,000 akimoria magerie uria mangihota makorwo magikicagura ari yothe marahitaitanira citurwa itiganite na kiama kia UDA makorwo magicagura aria mena aria me rungu rwa iburi ria ngwetaniro ya Kenya Kwanza kuma guku tauni ya Kitui. Ruto ni arerigirwo gukorwo agithie kuria guo mwena wa Mutomo Kitui South oro ndumwe na arikiririe na kuria guo tauni ya Machakos na agithie guo akirikiriria agicoka muci munene wa Nairobi egukorwo agithie kuria guo mwena wa Mlolongo thini wa gicigo kia ubunge kia Mavoko na rucio akirigirwo guthie kuria guo mwena wa Western. Ni horo tugukorwo tukirehera mwiroreri wa Inoro TV na njira ndikadikiru mohoro-ini maitu ma themwe na oro ndumwe na thaa 3 cia hwaini no kwa ihinda riri uguo niguo gutari aikari metereire munini wa president akorwo agikinyia guku tauni ya Kitui. Nyambe gucokerie mwaro wambe uthie na mbere na mohoro ma Inoro na mugwanja ni gatho njega ni tondu wa utumenyithia uria kuhana mwena ucio ni juu ni guthi na mbere na gutumathira maria megukorwo makiyumiria kumania na mwena ucio koguo ni tugukorwo tukihurira mwiroreri witu mutamburuko-ini witu wa thaa imwe gota mutamburuko witu wa thaa 3 na tugithi na mbere aini kuma gitaro kia Mount Kenya aria maranyita mbaru Raila Amolo Odinga na Martha Wangari wa Karua kitetano-ini gia president matwarite mugithi wao county-ini ya Nyeri makihungura matura matiganite icigo-ini cia Keni oro hamwe na kurugwitwo mathira hidi ya icera riri ni macanjamurite muingi na nyimbo ciao na oho makoya mweke uyu kuhurira Azimio One Kenya adefena kuria muingi wa Nyeri gwathura Odinga ta president. Kadu mweri 8 mweri 9 wa kanana na ni ta wiki ya tigara makoimera na njira nene mathure baba na mama na nimetikirite tene ndungirarugamira Mount Kenya wari uguo turaria ona aria me thutha waku maraguikagiria moko magikwiraga twara mucenene kocio na kou no ru metikirite maroiga ithuĩ turi a baba ithuĩ turi a mama ona ngirora thutha wakwa ni mbwembwe na hoihoi na nderemo makiuga baba na mama na toro uguo tu ni turacoka tukamera o kuria ugaikia kura ukaiga thayu tondu thayu niguo turabatara muno gicigo-ini giki kia Mount Kenya tondu ni ithuĩ turimaga ni ithuĩ tuhuraga biashara na twina ciana turathomithia rĩrĩa ũngĩcina ha mũndũ kana tutuike no wathukia biashara ya mundu wathukia bururi witu wethukiria we mwene na wathukiria ciana citu kura citu mweri wa kanana mweri 9 turahe baba na mama muci wothe wena muciari wa mutimia na muciari wa mundurume ni muci utheremaga ona idea igacenjanio koguo nikio tutuite itua lelo muna rekinyereku ate muthenya uyu roka tuwetereire taki Gwataniro ya turani ni uritie andu ethi maiyukie wira uyu amu ni unyitaga itemi inene utongore-ini wa thirikari hamwe na makambuni-ini ma andu kiumbe igogona-ini ria gutuga gikundi gia turani turia tuonanitie wirutiri mukaru wira-ini wao wakiri PLO Rumumba augite ati wira wa turani ni wa bata honge-ini nyingi guku bururi-ini gwata utongore-ini wa kambuni o hamwe na honge cia thirikari na uguo he bata wira wao kuoyo na urito na gitio kiria kimagirire. Now, what stands out, or what is unique about him, is that at the age of 28, he was... Through Lady Justice Maureen Onyango, and I'm very happy to meet you. We used to do many things together.
You know, this country ought to be greater than it is. And it can only be great if we serve her with dedication. We must make a deliberate effort as a profession to ensure that we encourage the younger generation to join this profession. Those are some of the items that you pick to ensure that we offer the best services to our members and to all our clients. And in that regard, our chief guests, one of the things that we are currently doing, we are reviewing our strategic plan. Mĩciĩ igana rĩmwe rĩa mĩrongo mũgwanja na ĩna kaunti ya Tana River nĩ igathĩkĩirwo hinya wa thitima raũndi-inĩ ya mbere ya tabarĩra ya thirikari ya kĩbũrũri ya gũtigĩrĩra mĩciĩ ngiri 35 nĩ yekĩrwo thitima. Kũringana na thirikari, mũbango ũyũ ũratanywo gũtambĩrio mĩciĩ ngiri 35 thĩinĩ wa kaunti 36. Akiaria hĩndĩ ya kũhingũra tabarĩra ĩno taũni-inĩ hamwe na thibitarĩ ya Bisil kaunti-inĩ ya Tana River, minista wa hinya wa ũtambi wa thitima Monica Juma augĩte thirikari nĩ ĩigĩte kĩgĩna kĩiganu gĩa gũtambia hinya wa thitima nĩguo kwarahũra wonjoria matũũra-inĩ ma kaunti 36. Tumesign contract na Ethiopia ambapo watatuongezea power ambayo inakuja kwetu. Tukipata nyingi inashusha ushuru pia. Kwa hivyo tunafanya vitu kadha wa kadha. Out of the 88,750 identified public facilities in the country, 60,934 have since been electrified. The balance of 27,816 will be electrified by the year 2030. Mũbango ũyũ wa thirikari ũrongoreirie mĩciĩ 35,000 hamwe na wabici cia mũingĩ ingĩ itanyihĩirie 12,000 na ũtanyĩtwo gũkorwo ũkinyanĩire mbere ya mwaka ũyũ gũthira. Juma augĩte atĩ kĩgĩna gĩa ciringi bilioni 120 nĩkĩo kĩrekereirio nĩ thirikari mĩaka-inĩ 10 mĩhĩtũku nĩguo gũtambia thitima kaunti-inĩ ciothe. Rais tulikuwa na yeye kule Naivasha akizindua project ya Olkaria ambayo imetuongezea stima pia. Hii stima yote ikija inashusha nini? Ushuru. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa gũtambia thitima atũgĩrĩtie ikinya rĩrĩ rĩa thirikari akiuga atĩ thitima nĩ gũteithia kwarahũra biashara na njĩra nene. Na tungeomba wakati hii mradi imemalizika, tungeomba isiwe ya kwamba hii stima mtatumia tu kwa kuhakisha. Tungetaka kuona mkifanya maendeleo ingine, manake kama shirika kazi yetu ni kusaidia wananchi wainuke na wainuke vizuri kibiashara na kimaisha. Ngiribotera Inoro TV, njĩtagwo Gatia wa Gathogo. Thirikari ya Embu nĩ yambĩrĩirie gũthomithia atumia bata wa kuongithia ciana cia ngenge nĩguo kũnyihia mĩrimũ na ikuũ iria ciumanaga na kwaga kuongithia wega gwa ciana. Gĩcunjĩ kĩa 40% gĩa ciana iria irĩ thĩ wa mĩeri 6 gũkũ bũrũri-inĩ citiongithagio ũrĩa kwagĩrĩire, na nuthu ya ciana ici nĩ itigithagio kuonga itakinyĩtie mĩeri 6. Peter Mungai nĩwe ũratarĩria. Kũrĩ atumia engĩ kuongithia mwana no mũtugo, na kũrĩ amwe matitaũkagwa kĩrĩa gĩtũmaga arigitani na ataaramu a mĩrĩre mavinyagĩrĩria atumia maongithie ciana ciao matekũmatigithĩrĩria na matikavewe irio ciĩngĩ nginyagia makinye mĩeri 6. Muthingi wa mwana rĩrĩa aciarwa wambagwa nĩ iria rĩrĩa aronga kuma kũrĩ mũciari, na nĩguo akũre ũrĩa kwagĩrĩire abatie kuonga gatagatĩ ka ithaa rĩmwe rĩrĩa aciarwa. Ile maziwa ya kwanza ile tunaita colostrum kana kenadha iko na umuhimu sana kwa afya ya yule mtoto, manake inasaidia kutoa ule uchafu wa kwanza, ule mweusi. Uko na askari mingi ambao unasaidia yule mtoto kupata
immunity. Wa uguo mwana wa rukenge abatie kuonga maita manana nginyagia maita 12 wa muthenya no ana kuri na uguo gicunje kia 8% kia atumia aria mari na ciana thini wa kaunti ya Embu matikorete makihemberio undu uyu na makoragwo makiva ciana ciao irio itakinyete mieri 6 undu uria makoragwo makivitia kana gakithie kuongithwa nako ni karenda kuongithwe vandu vega angikwa no rathie mugundare na wina kana gaku Oguo gakuire ugikua nawe tumae twa kwimenyerera nigetho ka make sure kana kumenyera umenye ati mwana ucio akirie kuonga aronga vandu veku atia vandu vatheru mundu agiro ni kuongithia mwana aiva kuvi pio etagwa skin to skin twagiro gwikara tukimathomithagia uguo na niguo gukinyaniria undu uyu maabitha thirikari ya kaunti makorete makithomithia atumia aria macokaga kuthomithia atumia engi. Mama ambaye ameweza kunyonyesha mtoto wake miezi 6 bila kumpa mtoto wake chochote ana uwezo wa kuelimisha mama mwenzake ili aweze kufanya lile jambo na muencourage amwambie ya kwamba nimefanya na inawezekana. I was a first time mother. She was my firstborn. Na nina alanire maundu mengi kuma baguo meaning maundu wange ngithomithia ongia ma community na ngayange thira mutumia ena challenge cia gukuria mwana no ani muthomithie nguria thirikari iturorie ta ongia mara marongia ciana ana guku theinwa market matutumire vandu tungithira ni tukongagiria tugekaraga mundu akongeria mwana wega kigwe comfortable. Wa uguo mwingi no vinyereru gukorwo kinyitirira atumia aria marongithia nigo kugitira ruriri rwa rucio amu makiria ma ciana 800 thiini wa nthi ni ikucaga ni undu wa kurega kuongithwa uria kwagirire. Vandore Vainoro TV kuma kaunti ya Embu mbetagwa Peter Mungai. Kwabatira gwa thogora wa muturire ni kuhutitie ukinyaniria wa tabarira cia ukuria kuna thogora wa indo cia miako ni wongererekete na gikiro kiiguru. Akiaria ari thukuru-ini wa thekondarĩ wa Eno Matasiani mũmbunge wa Kajiado ya Rũgongo Joseph Maji augĩte onjoria nĩ marethema kũruta mawĩra ma thirikari kuona kĩgĩna kĩrĩa kĩgayagwo ta kĩa waki wa mathukuru gĩtiraigana. Maji arĩtie arĩ igongona-inĩ arĩa kũhingũra irathi ithatũ iria ciakĩtwo nĩ kĩgĩna kĩa NG-CDF. Contractors ni mararamika makaigwa na project ni maremwo ni kurikia marauga hindi yo gituke maheri tukamugera mbeca nini na riu turenda tuthondekaga irathi cina trazo nigetha igatiga kwapuka thi na cukuru ino niyo yari among the first one iria ndajirie 2013 cukuru ino ni njeru na nikirona ithako na mwalimu haha ni ageretie muno tondu ciana iria ci haha ri ni ciana 608 within that short time aikoria ngirie cukuru ino ri ciana ici cingirio guku gwikiurura twina arimu 22 na makiria ATSC twina irathi twaheagwo wikaro wa guthomera ni primary school area ihaha Rũgongo rwito yo matuheaga kirathi kimwe kia ututhomithirie form 1 citu no riria manje atuikire niwe patron wito ni ahotire gutwakira irathi na mungirora thutha wakwa no muone irathi cia bata cia hinya muno riu tuhana Alliance Girls turi akenu aciari akenu ciana ni ikenu twina space enough in fact twina irathi igiri na tutirari nacio excess tugiota ku accommodate more children in this school. Kulithomithĩtie na mbere kurari kumu muno no ndarora maũndũ marĩa mangĩ twĩkĩrĩre maũndũ manene muno ciana citirĩ na maũndũ citarĩ njega no rĩu cukuru ĩrĩa ĩgũkũruta bodi nĩ nyonete mawĩra ma mangĩ ona ndingiuga atĩ no tugĩre Ngai wa muoyo mũrathime na mwĩke wega. Nakuo kuria iharo-ini timu ya mufira Kukure iharo-ini timu ya mufira wa maguru ya Marafiki FC ni hurite timu ya Mwea All Stars abao ithatũ kwa imwe mbĩtĩka-inĩ cia kĩũrata iria irathakĩrwo kĩharo-inĩ kĩa Hiti Domba kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Muthako-inĩ ũyũ wa kũrugũria ligi ya Wathayo tournament ĩtanyĩtwo gũkorwo ĩkĩmatha taranda cia andũ ethĩ kuma matũra ma Mwea. Timu ya Mwea All Stars nĩ imwe ya iria igũkorwo igĩcaria mweke wa kũingĩra ligi-inĩ ya Kirinyaga.
Ni tukoretwo kwa kavinda kanene muno tugithaka mivira no twathaka mivira thiini wa Mwea athaki aitu mathakaga mivira no itimateithagia na tutihotaga gukuria iheo koguo itanya ritu rita riri ni ati ni tukuhota gukuria iheo citu niguo athaki aitu thiini wa Mwea matuike ma guthaka kana gutuika exposed guthaka thiini wa mivira ya ki regional na national level. Kiria tura target ni athakira mena iveo tuthondeke timu ino ereto Mwea All Stars yethero chance thiini wa division 2 niketha na kiacio mena iveo mabote kuoneka na kwethero friendly matches teno twina ya bogo ya Marafiki FC aria makimeingirite gikiro-ini kia NSL niketha mwana ki uria ungikorwo na kiveo tukamube platform abote kuoneka ni Marafiki na umuthi twina wira so far ni twaritie na coaches na ni muonu talent ithatu thiini wa Mwea All Stars na ni arauga ni ekumakua na tukiuma mwena wa Mwea hau niho tuguta kana hau niho tugutirihera mutaburuko bitu wa Inoro Miarho mutaburuko genwona shihada thaa imwe ogwata thaa ithatu mukorwo na jabi wajao gakwendithĩria muthenya mwega aria megithukumo-ini murothukuma na nyite moko ni tugacemania na muthenya ungi tithia thaa jitagwo Ken wa Crime.